Ngatho cia mwanya mwirire witũ wa gũkwa Mobiz TV oro hamwe na Kikuyu Star TV tugakunyita ugeni muno na tugacokia ngatho ni othe kana mbere na gutwirorera we ukoragwo subscribete ni tucokagia ngatho muno na nguririkanagia ate guku gwa Kikuyu Star TV na kwa Mobiz TV ni tukoragwo tumagaritio ni kambuni ya Gikomba Pure App na kambuni ino uramikora kure mwena wa App Store kana Play Store ukame download na yarikia kuingira thimu-ini yaku uga create account na kuma hau ukambia kwendia kana kugura kiria giothe urenda urio gwaku nyumba na muthenya wa umuthe ngire na mutumia muthaka muno haha ni muini ni mwana biashara ndirenda ngoro ngimumenya muno na no nguririkanie mwiroreri witu hari event arakiri nayo last Sunday ile twagikorwo tugigikaba na nitwakionire agigitugwo ni muthuri wake na njira nene oro hamwe na arata turenda tumenye Mercy Munyui ambiririe kuinari Mercy Munyui ni no na ahoho akora gitucokirie ciuria mwako ni mugikiuria ku online itanathie muno reke ambia tugeithie Mercy. Yes. Welcome. Thank you. Hi. Hi too. Hamari tonjitagwo Mercy Munyui. Na ndiakurire ngithwo Mercy Munyui. Ndakurire ngithwo Mercy Njeri. Hende ndokire ngiambia kuina niguo ndeitire Mercy Munyui. Ndona kaba ya rwimbo rwakwa. Ngiambia kuita Mercy Munyui. Wow. Yeah, muthuri. Oh, Munyui ni muthuri. Oh, Mercy, ndake twabe tuingire muthenya event ni yaku ile yahanikire muthenya wa Sunday. Ni tonire ni wakorwo gitugwo na ni andu ainge na muno muno umwe wao ari muthuri wako yakorwo gituga na njira ya mwanya na andu online. Magitugwo na ciuria nyingi Mercy uyu no na niki we utarenda gukorwo ona ukiendia muno guko online kuona ingere mundu ungi ni angikorwo ringi ndeto icio cithiete muno no we uraikara loki. Okay. Wa mbere ni horo wa social media ndire ndakorwo nyingiranite nayo muno nikio wa mbere mwambire mukinjaga undu wa keri ni hakwa ni nditikitie na ngetikia Ngai ikumenya ati hau ndakinyire ni Ngai wanginyithirie tondu rwimbo ruu ni nyirite ngauga ati haria Ngai ugite ni ukunginya no ukanginyia na ni mane ndonire Ngai ni anginyirie koguo ni ndiratugiria Ngai muno na ngauga rotwika wa kwambarara muno ni njikirire Ngai mbere tondu iguru ri maundu mothe ni njuga Ngai niwe kiambirikia maundu mothe. Wow. But who did you do? Rwimbo ruu ruthiaga haria ugite Ngai ni ukunginyia ni mwaka ona kana ni mieri ona thiku we orandarira gutira makaria ihinda riri oroka tondu ihinda riaku no rio riega ni ngukugoca baba na rwimbo kwambarario na ningĩ ngũteithie muno Mwathani ni mawĩko maku maria ũnjĩkĩire ni ngũkwambararia na gĩkeno. Hey, wow. Na rwimbo rũrũ ri rwĩ YouTube? Rwĩ YouTube. Rwĩ YouTube mundu angĩthiĩ kũu nĩ ekũngora. Hari ona ingĩ nyindĩte. Mundu angĩthiĩ YouTube angĩsearch rĩtwa rĩrĩkũ? Mercy Munyui. Yeah. Search Mercy Munyui ni egũkora rwimbo rũu hau. Ni egũkora rwimbo hau ona ingĩ nyingĩ. Wanjĩrĩirie kũina rĩ Mercy? Ni ndambĩrĩirie kũina 2016. Niguo ndainire rwimbo rwakwa rwa mbere rwa Aria Kiugo. Na rwimbo rũu riu ngĩina na ngĩikia YouTube na ngĩkira. Niĩ nganjĩkaga maũndũ na ngakira. Rũtiathire wega kana rĩngĩ? Rũtiathire wega. Although ni oguo waigua ndakwĩra ndibuataga muno ũhoro wa media muno kana kũbuata muno ona account yakwa yo ya YouTube. Ni nĩ njikaraga muno ngigeka ati ngikamirora no rwimbo rũrũ ndirarauchire ni ndirona ni ruthiete wega. Rĩu ni ruthiete wega biũ. Wow. Mercy, hihi he mundu ngenda kumenya Mercy uyu ri beside ya gukorwo ni muini ri ni ati ungiekaga? Ithuĩ nĩ tũhũraga biacara na mũthuri wakwa tũrutaga wĩra ũmwe. Nĩ biacara tũthendaga kwaria muno to nĩ biacara tũhithaga muno. Tũkoragwo hamwe turutaga wĩra ũmwe yani. So Mercy is a business woman. Yeah. Wow. Niki kia guguciririe muno gukorwo ni urenda kuina? Ni ndendete kuina. Ni nĩ nyendete kuina. Tondu ni ona ndũngĩngora ona ndĩ wika ona ndĩrĩ wika ona ngĩka maũndũ mothe ni nyendete kuina. So na he rwimbo ndainire rwa mbere rugaga Aria Kiugo. Rwimbo rũu rwathiaga ciugo cianario nyingĩ nĩ andũ a gũkũ thĩ na mũico waguo
na ruthia kindu ta kiu uguo ya rwimbo ruthiĩtie uguo mũngĩthie YouTube nĩ mũkũrũkora ruthia kindu ta kiu muthenya wa Sunday wakorwo na igongona rĩrĩa thiĩ wega and you are very smart ona twamenyanire muthenya ũcio na ngĩona nĩ wa support ona njĩra nene mũno igongona rĩrĩ kai warĩbangĩte kuma rĩ igongona rĩrĩ mũndũ agĩka ũndũ nĩ akoragwo na matanya na ngociria nĩ ndambĩtie meciria makwa rĩ nĩwe mũndũ harĩa ũrĩa wĩkaga meciria ma mũndũ makambia kũmwarĩria ũrĩa ũgwĩka nĩ kuma 2013 nĩ ndakorirwo na ũndũ wa kwambia gwĩciria atĩ no ngeka igongona no menya mũndũ nĩ ambagia gũthugunda na ageciria meciria make oro tene tondũ ndũngĩũkĩra kana wĩcirie na mweri ũmwe wĩcirie gwĩka igongona nĩ ũndũ ndakorirwo ngĩciria ũrĩa ngwĩka na ũrĩa ngwĩbanga ũguo arabu mũndũ ona no njarĩrie mwĩroreri wĩ harĩa ũngĩenda ũndũ waku succeed gĩa na time yaku njega na Ngai na kũragia Ngai ciũria tondũ ũngĩka kĩũndũ wĩke kana wĩke kĩũndũ tondũ nĩ kũrekwo nĩ ũkũgwa no ũngĩka ũndũ wambĩtie gwĩciria na meciria maku ũndũ ũcio ũgakuma na thĩinĩ waku ũndũ ũcio nĩ ũkaga ũkabauru rĩu ũndũ ũcio nĩ ndambĩtie kũwĩciria kuma 2013 ngaiga 2025 no ngeka igongona na 2025 no ngarĩkĩra hau mweri wetatũ ndona nĩ ngekĩra hau mweri wetatũ na nĩ ndokire ũguo ngĩciragia na meciria makwa ngahoya ũguo ngĩona nĩ gwakinya 2024 ngĩũka rĩu ũyũ kagwĩkinya mweri wena na 2024 last year rĩu hau naho ndambirie gwĩtanĩra igongona rĩakwa nĩguo ndambirie ngĩũka ngĩtanĩra igongona rĩakwa ngĩambia gwetha MC ũguo 1 2 3 maũndũ ta mau ivo na kinya rĩu kũrakinya nĩ ihinda rĩrĩ kũrakinyanĩire na Ngai amũrathime mũno ndamũkorire ngĩmũkĩka surprise Ngai amũrathime mũno nĩ thengio ona ithuĩ nĩ twakenire wĩna ngoro theru mũno rĩu nĩ wakora event yaku ĩihũrĩte andũ tondũ na nĩ ndethaga ha kũrũgama how was the feeling waiguire atĩa niĩ no mũthĩ ndirĩ ndona ciugo cia kwĩra Ngai reke ngwĩre nona igongona gwĩtana igongona na andũ magagwĩtĩka nĩ kĩama kĩa Ngai magongona nĩ mekagwo na makabĩ nĩguo he biũ magongona nĩ mekagwo ona rĩngĩ ũkaihũria andũ na rĩngĩ ũkaga kĩndũ no nĩ ngwarĩria mwĩroreri wĩ harĩa ũkĩrora thimũ yaku ũrore kana ũihũrĩtie andũ kana ũihũrĩtie arata no nĩguo no ũkorwo wĩna andũ ũkorwo ndũrĩ na arata nona niĩ nĩ ndonire nĩ ndarĩ na andũ na nĩ ndarĩ na arata tondũ arata nĩ metĩkĩrire kũrũgama nani ũrĩa kwagĩrĩire biũ niĩ ndakinyire ngĩmaka ndakinyire niĩ ngĩgega arabu niĩ na rĩrĩa ndeharagĩrĩria ndiendire ũhoro wa thimũ ndiendire kũhũrĩrwo thimũ na ndiendire kũhũra thimũ ndendaga niĩ mwenyewe ndĩyonere ũthiĩ wĩyonere andũ nĩ makinyire kana andũ ndiendaga ũhoro ũcio wa kũhũra thimũ tondũ he igongona ndathiaga na twarĩ na mũndũ twarĩ nake na igongona rĩu kumbe nĩ rĩbĩrire na kuo kũrĩ arahũra thimũ akerwo rĩ sawa tũgĩtua gũthiĩ kũrĩa tuonire na kanua koguo mamwĩroreri ndagũthaitha mawĩhoke Ngai maũndũ-inĩ mothe ũmwe wa arĩa makũnyitĩrĩire mũno rĩ nĩ mũthuri waku what is the secret gũkorwo nĩ ndonire mũthuri waku nĩ ararũgama nawe biũ na tũkĩona wĩiguano wanyu wĩ mũnene niĩ reke njuge ithuĩ nĩ tũrĩ wendo mũnene mũno ithuĩ nĩ tũkoragwo na wendo mũnene mũno na thiri ya gũkorwo na wendo witũ ithuĩ na handũ hothe tũthia tũtitiganaga niĩ handũ hothe ona ndĩrathiĩ event ndirĩ ndamũtiga ona kaba athiĩ arũgame handũ kana aikare ngari-inĩ niĩ thiĩ igongona tondũ niĩ mũini we tiwe mũini rĩu hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndabangĩte igongona rĩakwa nĩ ndamwĩrire kana nĩ ekũnisupport akĩnjĩra ũrĩa Ngai akandeithia niĩ ona ũrĩa ndonire eka ndiarĩgagĩrĩra arabu rĩu ndĩna my son ũngĩ ngwĩciria nĩ waiguire onake ndiarĩgagĩrĩra ũguo onake ndiarĩgagĩrĩra ũguo na harĩa my husband ũrĩ niĩ nguga Ngai akũrathime na Ngai amũige matukũ maingĩ na Ngai amũhe ũtũũro wa gĩkeno tondũ nĩ mũndũ ũkoragwo supportive mũno nani maũndũ makwa mothe ndĩreka kinya ngĩthiĩ shooting andũ arĩa othe manjoyaga video ciakwa cia rwĩmbo nĩ manjĩraga wĩna mũthuri wa bata tondũ na rĩmwe nĩ thiaga ngamwĩra nitalipa kanjĩra nĩ ngũkũrĩhĩra rwĩmbo tondũ nĩendete mũno nĩatĩte mũno ũrĩa ndĩreka
tondu nionaga na nie ndire ungumania na nie ndire njira ingi ati ciguthie uguo cia kanona ni undu wothe ngika ni ngoragwo ngimwira ndireka no riu ni akoragwo mwena wakwa muno ni ndari andekia anja waini achiria but muthenya ucio uri ekire ndierega yani ndioi ona ndire ndetiki ona muthi uyu na ndimwira inyu mwi hau uri andu maririe makiuga ati ni fake na hari andu maugaga atiriri masi ati hizo pesa zitarudi tu kwa nyumba ati mwakinye nyumba umucokerie wo ni maheni ona ingikuonia account ni ndaiguire na ni njui kwina andu maugaga ona kwina andu mahurire thimu na makinjira atiriri uko sure hiyo pesa ni yako ni ngemera ni kindu kia mbere ndithie kira event yakwa mweri 30 mweri 31st kwari holiday Tuesday ona nini wanwe wajiraga thi account uthie uige ikiria uthie uige itakwate nyamwendo haire itakwate check akijira thi uige sekio nigetha ndigakinya handu ifire ni twathire nake tondu na ni undu ucio kindu kiria ni ndekire ri ni Ngai ni angegirie ngiaga ciugo cia kuga ni ngiikara oguo ta mundu wagegire niwe wanjira akanjira thie uige sekiria ngamwira hin sawa ona ni tare na kanja rari tiare shua akanjira thie uige sekio ndika feel can you imagine ona lego kuania message iringia imagine iringia natali ajira horo wa pesa icio natali ajuria ona natali ajira odo so it is possible no kore tumia matetikagia muthuri waku no kora igutuga neguo aya marage online ingimugaga cigo coko nyumba bo maheni imagine ni andugire na nie ndina pesa ciakwa wow mase mugikinya haha muthuri waku ni kuhota gugutuga mbeca ta icio ri no nginya mugikorwo mwena karugendo hihi mwana korwo ringi thi muno mugikorwo kimwinyitirira nigetha akinye level no Ngai amurathimite nginya ni kuhota gugutuga na mbeca ta icio okay ni wega muno ni kunjuria kiuria kiu ni kiuria kiega muno reke ngwire no haha turi tiho twambiriirie no guo ndi tiguo ndambiriirie asa ndambiriirie na tu challenge ni ndutete wira wa nyumba muno ona ni hurite nguo ni ndutete wira muritu na wira muru ngigakinya haha no nigetha Ngai okia gutwekiria arenda no kinyogerere gutire hindi ungeruta wira utagereire kiria mundu wi hau urenda kumumiriria ni ndirenda kwira mundu wi haria mundu urerorera ndenda kumwira muthenya wake wakinya no ugakinya as long as dureterera ihinda ritari riaku tona wandu ingi ni matengeragia mahinda na magatengeria matuko mu nigetha makinye nona no ungeterera ihinda riria Ngai ni okaga so hena karugendo tuthiete tugigakinya hatukinyite yes wow koguo no nyende warithie ringi mutumia wi haria ringi muthuri wake ari othi ni undu tondu mwari thi na thaicire muri haha koguo no kuhotekeke unginyitirira muthuri waku kuri o hindi mugakinya haria mwendaga muno kwanza kindu kia mbere wendo na arafu agekoro ni ngukwira wega ngoro mwiroreri we wi hau we uritwo maninya tondu mareke ngoro matuko maya ni kuritu tondu ona igongona riu ngirikira hau ndarikagira no ndaigua kwina uritu na no ndaigua ngicaya tondu ndaigua andu makiuga gutire mbeca no reke ngwire mawe wi hau uranjitorera ndenda kumiriria ngoro yaku muthenya wa umuthi angikoro ni nie masi ihinda-ini riri njitagwo masi ati ni hotaga gukorwo na kindu kiria giretwo giakwa ati ni hotaga gwika maundu maria mothe ndirenda gwika ndukeire eterera tu ihinda ria Ngai rikinye ni nyue mwi hau nyue muhikanitie maungiona muthuri waku ethi woi mai geragia kumuhoera sana kuhoya muno ni tondu ni nyendete Ngai na ni nyendete kuhoya na ni nyendete no na taru muthenya cio wa igongona riakwa ndambitie fasting Friday ndahingurire Monday ni nyendete mahoya muno ndekaga igongona riu riakwa ni ndamenyaga igongona riu riakwa ndireka day fresh na ni ndamenyaga ndireka day fasting nona koguo ri we wi hau ma na wina mucie waku mate enda Ngai makiria matha Ngai makiria arafu munyitane na wona mwanyitana Ngai ni endete wendo na Ngai ni endete andu maiguanaga na Ngai ni endete urumwe wa nyumba na maka Ngai ndangia kumurathima Ngai ndangiaga kumurathima
no kinya Ngai amurathime mwe hamwe no ti uhoro ate we ni onire uyu asa ate kana ya maundu ta mau ugwe kana rigi ugakora ate nuthire ku discuss muthuri waku nako kana rigi ugakora we na nuthire ku discuss mutumia waku nako apana ni kiraniriria inyumba na mukiraniriria muri inyueri tondu Ngai ukakumurathima muri inyueri yes he gwiciria mutumia uraturorera haha ni akora kiugo nducio masi sasa riu ni launch rwimbo ubangite atia guthii hau gabere tondu riu nona andu ni marakumenya online ni ukorwo ringi uri active gukira uria moragia masi uyu ni uri Ngai wakwa ni akutuika mundeithia na ni ngugeria muno riu nyambie kumira ni ngugeria nyumire ndiramenya mubini ujebete muno na ndiramenya ndiri nawe ndiramenya ndi nguhota kumaumira ndiramenya ni ngumaumira ni mukumenya makiria mutajua masini nani wow na ndi kana DPP we na kiugo kingi hari masiku maybe andu aria tuge hena andu mainaga na matiendaga kumira kaingi ndio we ungienda kumera ate mainaga na matiendaga kumira ate taru we winite rwimbo rwega lakini bado ijatokea kwa media andu taci ungienda kumaya ungienda kumera regi online kana scanner online muno icio muno nona kosa betigirite Ngai muno ri ni wetigagira muno gukorwo ni uraumira especially ni hakwa ni ndiraria hakwa ni nditigarite muno scandal cia nona online na iogopa sana tokoro ngibe hau nake tokoro ahana masi tokoro ngibe hau ahana masi o mundu na njira ciake ni gukirekera gituma ndigakiumire ndake ndikira gitumaga ndakombire no online is the next big thing mase and no ni ndera mwiroreri bitu akumania na riu nyimbo cia mase ni tukwajira gucishare ginya TikTok Facebook na tukorwo tukigwikirira ginya link ya YouTube channel yake how screen ni getha ukorwo ukimu support na mase ndikana hari kaundu kangi ungiongerera ringi hari muthuri waku hari ciana cia kora makunyitirire oro hamwe na MC ona warekire ni gongona ria kutondu ni ari twarithirie wega muno wa mbere ni undu ringenda kuongerera he andu aria manyitirire muno wa mbere njokerie bishop wakwa ngatho ni andutire igongona ria magegania muno gwiciria mubino onire muthuri ucio ni andutire igongona riega na igongona riari ritikiriku kinya mbere ya Ngai gwiciria ni waiguire ni kwari na roho wa Ngai kundu kuu ni kwari na Ngai kundu kuu njuge Ngai amurathime ni undu wa kwirutira kuma guka kuma thaa 9 arikaniririe na ni kinya hari igongona riathirire ndathire ndaumire alikana mimi mpaka nikamaliza koguo hari ari njuga Ngai amurathime muno undu cio ngi ni muthuri wakwa Mr. Munyui ni ngukwira hari ori ni nguga Ngai aguturia miaka mingi miaka ya ugima wa mwiri na miaka ya gikeno tondu mundu ningi no aheo miaka mingi miaka etari na thayo miaka etari na ugima mwega wa mwiri ni ngumuhoera gikeno na ndimuhoera tuikaranie na thayo makiria na Ngai athi na mbere na kumuongerera undu cio ngi ni andu aria othe mokire kunyitirira arata andu a kanitha ni nguga Ngai amkosa arata ndakwira wega mwiroriri hau ndakwira menyagirira ndugakorwo wina mundu wihuritie andu thimu-ini yaku no nduri na arata tondu reke ngwire ungikorwo na murata ndungirarira no ukorwo na mundu no urarire mundu ucio umuhurire thimu akwire ndari kana riri ringi umuhurire wage kumunyita no ungikorwo na murata ukumuhurira thimu rita rimwe akuria niki ukwendaga wona wamwira niki na kina ukwendaga egukuria ingiguikire kina niki gukuigana ucio niwe murata mundu ni amenyerere muno kiugo murata ni arata kwa ni manyitirire na njira nene muno matia jonorire Ngai amarathime ona ndika ida kimurari ona ithu ni twakena muno nginya ni gwitikira kwaraniria na ithu mase na ni tuwe oyo ti muthenya wa mwico ni tuwikara tugikaga undu uyu gitiguo riu mwiroreri witu ni tugukorwo tugikwikirira nginya link ya page ya mase tondu thaici ikirina gathina kanini hena gathina turaso gitiguo niguo no ni tugukorwo tugigwikirira nginya page yake hau ana video twekira Facebook tukorwo tugitag page yake no ngikorwo kenda kumukinyira
ona namba ya thimu ithe haina mundu ringi ungenda kuthiririo na kigo na muthuri wa bishop by the way ndandika ndikirathi we muthuri wakwa ti bishop muthuri wakwa na ti mutungatiri no ni wega toko ni arikinya hau nduwe mawiko ma Ngai ni manene toko no ariuka na kinya ringi hau muthuri wakwa no biacara turutaga na no mundu wa kawaida ni muthuri atari maundu maingi ni muthuri wikiragira na mwega na mwiroreri witu tukoranagiria na Mercy Munyui na wathi YouTube ni ukumukora na ritwa riu no korwo ukirorera nyimbo ciake macio na mangi maingi tucemanie kuria na Facebook page yake Mercy Munyui Facebook page Mercy Munyui TikTok Mercy Munyui official okay Facebook Mercy Munyui TikTok Mercy Munyui official wow ucio ni undu mwega niguo na tukurekereria hau mwiroreri witu nginya hindi wingi tukauga bye bye.